Nĩ mũcemanio wa thikũ igĩrĩ ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na arũgamĩrĩri a cukuru itiganĩte cia Tetũ kauntĩ-inĩ ya Nyeri, na gũkũ moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo marĩrĩrio. Ũndũ wa mbere taũ nĩ tũnotire aciari nĩ mathiĩte meyeheretie hanini thĩinĩ wa gĩthomo. Taũ nĩ kuma na ũhoro wa head teachers gũtwĩra atĩ ona metia ciringi icio nini metagia cia ranji, ũgakora aciari ingĩ matirenda kũruta mbeca icio, ũguo kona gũtirĩ na aciari nĩ makoretwo marĩ thĩ kidogo ũhoro wa gũsupport gĩthomo, na nĩ twamoria ũmũthĩ onao metĩkĩre gũ come on board. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Tetũ augĩte nĩ hotorete kwarahũra gĩthomo Tetũ, kuona kwĩna arutwo makĩria ma 10,000 cukuru-inĩ cia mũthingi na secondary cia Tetũ. Ningĩ nĩ tũranĩrio tũgũthondeka thukuru citũ, tũrĩ na mũbango mwega ũrĩa tũgũtira twa renovate cukuru citũ kana twaciagĩria twacitwa thukuru cia kĩrĩu, na tũkorwo tũkĩaranĩria na maũndũ mangĩ matiganĩte. No kĩndũ kĩrĩa mũno maumĩrĩra marĩa manene tũretha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ gĩthomo gitũ thĩinĩ wa Tetũ nĩ kĩagacĩra na nĩ gĩacoka. Gũkĩte kũgĩa na ndereti ĩkoniĩ gĩthomo na agatwĩta kuma Ndagurĩti South Constituency nĩ ũndũ wa maũndũ mana twĩkĩte kũrĩa Ndagurĩti, na maũndũ mau nĩ ta program ĩrĩa tũkoretwo nayo ĩtagwo Rapid Reconstruction of our Schools. Atĩ twoire macukuru maitũ tũkĩmacokia riri mothe marĩa meragwo me unfit for human occupation. Ũmũthĩ ũngĩingĩra ũgũkora mahana academy. Komishoni ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ yugĩte atĩ nĩ kwandĩka arutani makĩria nĩguo gũthinga mĩanya ya ũnyihu wa arutani. Firstly, we are supporting elected leader to ensure two things. We have all the children in our schools. Then number two, we have quality learning outcomes. That is our role. Kĩama kĩa aciari kĩorotete aciari nĩ ũndũ wa kwaga kwĩingĩrania na mathomo ma ciana ciao, aciari makĩũria moe itemi makĩria harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. Mateithĩrĩrio mongererwo mbeca cia capitation. Capitation nĩ mbeca iria iheagwo arutwo nĩ thirikari ĩrĩa njega mũno ya Kenya, na tũtige ũhoro wa siasa itangĩteithia ciana tũthome. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Tetũ kauntĩ-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.